to that. Leo menye leo. Omenye mutaboini. Kuriganaga nake. Twi hamwe. Tondu no ukorwo wikigire koine. Wabo wewe ngeithi nyingi muno makiri no ndamwethe ndigukinya ngeithi ici. Njamba ya kuma kuria boco-ini. Kuria Shinga. Ndamiona. Namiona. Ucio ri. Na njira atiriri he andu mwai nake. Ni. Ai ndira uma. He andu mwai nake. Ndiuka ni ku flashback age flashback. Handu mwai nake bururi ungi mugeni toyo wa kugwitu. Ndawona. Ndikugweta uria. Nake njira wa mukumire. Ndamukumire tondu nake ni ari huhi. Ni ari huhi. Arehe huhi. Ahohire uri. Agakombo. Ni tuke make sure ni akihuhita. No gwiciria kuma tumane kia magithate. Maundu make makihana uguo no ngiamukire ngiri toshikiragwo ni cia mwathani ni cia mwathani ona wa muona ri mugeithie baki uri ungienda kumwira mwire na ni yakirithio ni Gen Z mthenya ungi ona ni akugeithio kuma rucio yes kuringana na migenderere uramuona nayo icio no gukiria kimetereire rucio ri aya ni hindi kireka ati ona before the habwa gicono kia muthenya rucio ri kwari oro wakio ri tuthi kuri mwana wa Nyamira niki giacenjia kuria kwa Nyarifo Nyarifo ni ndona tarahurwo ni wathani uria wikuo niguo kuringana nani niguo ndirarekia kuona na mutongoria wanyu niki atangaingirie ndeto iyo ndiakinya hau iri mutongoria witu riku wa Marigo deputy party leader wake magiaku wa Marigo ri no iriwe ni wa Jubilee wetu wa UPA kana ni aracenjirie iratuika wa UPA ndakimulekura kambeni mundu wa UPA naku ni tondu ni wa muhaka ni agikiragirio ari mugukiriria hau no riu ri no wenderia wikia kura bunge-ini iria twi hamwe na ningi ona aria mekuria MCs aria mekuria ri kuri na kema kia UDA kuri na kema kia ODM na ritiro igeria ria mbere ona kiuria kiu kiroka kurio ararega kwaria niki kuonekana tari we ugi fronteto tari we kingpin wa kuma mwena uria wa Marigo-ini ndakiarite na tukio ndagicereirwo tondu thitaguro no muhaka igitwarwo Senate aigua ndena iganire toro igoti-ini aigua ndaiganire akuina igoti ria gacumbiri ari ona makinya no rimwe cimekire kinene ri wita governor ri kwagura maita mathu ni MCAs ri thina wi nau thina wi nawe nacio marakuhagura to magia kuhagurite tene turoria ni undu aria mbere ria keri na ria gatatu ingini kamumenyero mwecimwa to no tugikwire haha na Mukuhi umuthi tugikwire rucio ni ugukiuga atiriri andu uguo maranjira ni nguthoma kaundu hihi thina ungikorwo wiki wa mbere njuge no ringi no akorwo ni kamumenyero ni ndu giti kia governor kana wira wa governor ni wira wa bata muno tondu iko kwi mundu bati gukinyaniria mitaratara na mibango ya uthii wa na mbere korwo ni waki wa mabarabara kuoya takataka kuhingura mitaro na maria mangi ni governor koguo wigiririku wa governor ukoragwo wa bata muno tondu niwe wihokeirwo kigina kia uthii wa na mbere matura-ini ucio ni undu ucio ungi ni uhoro wa ciama ukorwo ati ciama ni iragucania na riu we ni arakioneka te mwena uria ningi wa mundu gwitwo njambere ya kuria kwa Marigo mundu gwitwo Matiang'i icio no ikorwo ni imwe cia itumi ringi MCs aku matiganire nake uhoro wa ciama maundu ta macio no makorwo ni mo kana ona gukorwo ati MCA ni marathonjwo ni mundu kana ni maiciria mao mahetwo ni mundu kana makorwo no mehete no ni woria kiuria kiega ni kiria mbere ria keri ria gatatu ku no mwaga uko kuri na gathina hena mundu tarahota ku manage governor ucio wa ku kundu gwitwo Nyamira ri Nyamira kana githi Nyamira ndahota ku manage relationship kana relation yake na nyite itemi uthii wa na mbere tondu na MCs ni anyiti itemi mamwe mama ria aracukirwo mwecimiwa tondu yokiri thiini wa thirikari ya matura ya muci munene wa Nairobi kuratuika ati ndakiaragiria bunge ya county ndatwaraga kindu gigwitwo mathabu ma mwaka wa kigina na gwakirwo ni akiandika andu matahitukitio ni MCAs magatuike ma ministers mamwe mama ria araikorwo agicukirwo hihi thiini wa county ni maragwithia kiro ngucia ni maragwithia kiro ru tondu
wa mbere ndũgĩkĩandĩka minister mwandĩke ũrĩo no mũhaka agererio na athũrimwo nĩ mbunge na arathurimwo nĩ mbunge nĩgetha ahĩtũkio kana eke atĩ agũithio. Koguo angĩkorwo andũ arĩa arandĩka wĩra nĩ agĩkĩro kĩa mabatiĩ gũthiĩ mbunge, mabatiĩ gũtwarwo mbunge. Acio angĩ ona tiwe wandĩkaga nĩ County Public Service Board yagĩrĩirwo kwandĩka andũ ta acio. We agĩrĩirwo gũkorwo tu akĩandĩka ministers a county na chief officers a county. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gũkorwo atĩ governor ta president kĩndũ gũthiĩ o mwaka rĩmwe thĩinĩ wa mbunge nĩgetha heane mĩtaratara yake ya ũthii wa na mbere kana harĩa akinyĩtie wĩra kana mĩbango yake. Ũhoro ũcio ũngĩ wa mathabu ndigĩkĩwĩkĩrĩra mũno tondũ nĩ auditor nĩwe ũheanaga mathabu thĩinĩ wa mbunge. No ũmenye mũndũ ũkũmenete tũrĩ ũndũ atangĩkwĩra kana agwĩte, no gĩkiuge makĩrĩ na itũmi ciao, na rĩu itũmi icio nĩcio cigũkorwo cikĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ mbunge ya Senate, na mbunge ya Senate thutha ĩyo nĩyonekanĩte ĩna wĩigĩrĩrĩki. Cioneka itirakĩgwa kiro-rĩ agĩcokio, na cioneka nĩ irakĩgĩa kiro-rĩ agĩkĩte, ona gũtuĩka ona guoteti nĩoingagĩrĩra maũndũ Senate kũringana andũ me mwena ũrĩkũ na kũringana nĩ hinya ũrĩkũ ũramũhũra. Mheshimiwa Otole Horege Maina na Daktari Fred Matiang'i na ukiuga ndĩndĩko nĩrĩ magũrũ thutha ũyũ rĩ waikia maitho rĩ onekana nĩ ta arutĩte magũrũ ngonia matukũ ma meha thutha-inĩ. Nĩkĩ gĩcenjetie he kana nĩ harĩa Mugathĩ akĩmũrire mũmonie tũcocoro mũmonie njĩra ũrĩa abangĩ gwĩbanga ũhoro wĩgiĩ Maina ũteti wa bũrũri wa Kenya? Wa mbere nĩ gũtwo nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria session ĩno na makĩria tabarĩra citũ tabarĩra ĩno ya karungufee tondũ nĩ gũkĩrĩka tũigire no mũhaka ndĩndĩko ĩkorwo na kĩ na magũrũ, na tũkiuga no mũhaka ĩkorwo na mĩtũkĩ, na rĩu at least nĩ araria akaiguĩka ndaraiguĩka agĩtondoira na gĩtĩ kĩrĩa ahetwo nĩ gĩtĩ kĩnene mũno tondũ we nĩwe ũthiũ wa kĩama kĩa Jubilee. Mugathĩ ti Uhuru Kenyatta arathiĩ ehereire siasa cia ciama, koguo nĩ kũroneka we nĩwe gũkorwo we ũthiũ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Na menye ciathua ndongori itikinyagĩra nyeki. Rĩu angĩrika gũthua kĩama kitũ kĩa Jubilee no gĩtuĩke gĩa gũkobobana, no njuge aretirwo nĩ Onyonka the most improved student wa gĩsiasa thutha ũyũ tondũ araiguire akĩruta mĩario mĩrũrũ mũno kwĩgiĩ wathani ũrĩa wĩkuo, na menye onake akĩrĩ na aigĩtwo kĩgeri-inĩ kana nĩ igĩrĩirwo ratiri-inĩ kwĩna by election, ona gũtuĩka acio marakĩrũgama na UPA na nĩwĩrĩga kuona Wangari wa Karũa kũu tũkĩoneka nĩ agũkĩrehe kĩndũ. Koguo mheshimiwa angĩrehe kĩndũ-rĩ agĩkorwo mbere mũno. Na nĩonete nĩ anyitĩte ũhoro wĩgiĩ Maina seneta a kaunti cierĩ, seneta wa Gĩthii na seneta wa kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Nyamira. Nĩkĩoneria hihi nĩ akorwo agĩtĩkĩrĩka kũrĩa kwao? Ngĩigua atĩ nĩ akoragwo etĩkĩrĩkĩte mũno, he mũndũ oigaga kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ-rĩ wena aratagu kũrĩa MCA ũngĩenda gũthiĩ no nyitwo wega-rĩ no mũhaka mũthiĩ nake. Andũ arĩa gũthiĩ kũrĩa marigũ-inĩ kũrĩa kwa marigũ no mũhaka ũthiĩ nake nĩgetha wĩtĩkĩrĩke. Rĩu koguo nĩ aroneka ona mũndũ rĩngĩ ũgakĩenda gũkorwo agĩcoka mbunge ya gĩbũrũri, mbunge ya Senate kana mbunge ici cia matũra, no mũhaka wĩtanio na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Noguo ĩrĩtwo nĩ Mugathĩ ti Gachagua acoke na mũciĩ tondũ ngemi cikiumaga na mũciĩ. Nĩ wagweta Horege Maina Gachagua reke gũta igũrũ hanini. Gachagua wĩna marũa. Gachagua mheshimiwa rĩ kambĩni cioka gũtirihwo rĩ nĩaraugire ndarataũkwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Arauga we rĩ ndaramenya kana kĩ mũng'ethanĩro kana kĩ mwena wa thirikari, na araheania ngerekano ta kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Narok town. Kũratuĩka atongoria othe a mũng'ethanĩro rĩ nĩ maiguithanĩirie matigire kĩama kĩa DCP. Ĩrĩ gũtuĩka atĩ hena wara wa kũngĩrio kĩama kĩa Jubilee kĩrehe mwanĩri wake kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Narok town, na thutha mũtheri gũtuĩka atĩ nĩeheririe anyita mbaru mũndũ wĩtagwo wa UDA handũ hanyite mascode. Mũthenya ũngĩ juzi rĩ before gũtirihwo rĩ ndonakĩo nĩ menake ũkarigwo atĩrĩ arĩa okĩte hĩtano-inĩ kana nĩkĩ kwĩna confusion gũtirĩ kũraiga ndarĩ araiganĩra. Wa mbere njuge atĩrĩ candidate ũcio wa nakũrĩ nĩ candidate wa Ng'ayũ. Ng'ayũ nĩ rĩu gĩsiasa na kĩama-inĩ nĩ gũikia araikia thari. Ona ndironire Matiang'i akĩmũrĩa marebe. Ona nĩũronire thutha ũyũ nĩũmũiguĩte akĩruta mehemehe cia njĩra o yothe arĩ kuo kũmũrĩa kambĩni kwa mũthenya wa kiumia marĩ igana. Yani andũ ngũthi a kĩama kĩa Jubilee nĩwamonete kũu
ndamonete no njuge atiriri andu amenda gubangirwo maundu mothe na gutire kundu kunene ona kiama kia Jubilee kingithie kionie hau kioni wira wake ni arikirie kia Jubilee no nginya munyu na nitukumumunya kioni wira wake thiini wa kiama kia Jubilee ni arikirie to ni arikirie kuhuruja andu niki gingietereire gwika thiini wa kiama kia Jubilee na ni arikirie ukihurunja andu mandu makihurunjuka kona ciothe cia Kenya na cia thi na gutire kundu kunene andu mangithie na kioni ugikaingira ngari wone kioni ngari niyo uma ngari ya gisiasa ndigukinya ni kurika rugiko ndigukinya ona ikoni ra ruma koguo na kiama gitu kia Jubilee muthuri to cio hau gisiasa gutire kundu turathie kunene mheshimiwa tuherete icio tuthi kuria mwena wa mbere tondu nicio wambire nacio rucio nganja ni gathira na haronekana ntari irari political duel urugwa rairuga kimonimoni kana ni kihitahitano kironeka ntakia muruto uri gathi na muruto go professor na mheshimiwa he miario miruru muno irarekereirio aya magitiriha kirigeto kambeni ciao kuria mwena wa mbere na haronekana thengi yaku atiri mahuranira o mundu nihura mundu wake mareberi haronekana bara ciao ni ta ogua na ruga ingi ni ta personal marambia kumurika nao mundu ko mundu we Fiu hana we Kisi Johana githuru kia rucio gatiga aya eriha na ne kurumana gutheri na no wagweta kamugweto na kuraihu muno wauga ati giconoko kiria gietereire wa mbere njuge atiriri mbere ri Kenya kwina icigo 24 irekithio igathie irebe rucio no aikorwo he kundu ndurumeni ciothe ngina cia CNN maredio na TV banaja a BBC kuria marorete niku tondu gisiasa uritori uria weho ni atiriri icigo giki kiaheanire 48% icigo giothe kia Mount Kenya kwi wathani uria wikuna kiama kia UDA maheanie 48% tu hamwe mundu gwitwo Mukuhi tu hamwe na riu kuri andu makoretwo na nganja kana gicigo kia Mount Kenya gi thiini kana kija na thirikari ino kana wathani uyu kianjia ri ni kwageire na miario ni kuri na Mount Kenya East na kuri na Mount Kenya West na Karinda ni akirikanaga muno ni akoragwo ikungwira horo ucio wa Mount Kenya East nigetha Mount Kenya itigithikanio nigetha riu andu aria kuthie kuria Embu uguo kundu gwitwo Meru ri matuike o ri tia Mount Kenya na ndeto yo ni acokire igitharara biu no horo ucio gikate ugithira riu giki gitiri no muhaka Gachagua acinde ate no muhaka Gachagua acinde giti giki ri no muhaka kindi kia acinde no andu a mbere maraiga atia toru ayeri ni kuga hatire shortcut gutiri undu ungi tondu kindi agiti giki ni akunyenywo muno wathani-ini uyu na ni ariroragwo manyira na kuri andu makugia kanyama nake riu hatikaine mena Karinda hatikaine nene muno koguo no muhaka macinde giti tu hamwe nake mundu gwitwo Gachagua giti giki no muhaka acinde to niwe ugugete niwe kingpin wa kirima ni turanyitana oho no nigetha nginage na gitio among colleagues ake a United Opposition nigetha akorwo na kindu gitagwo bragging rights koguo ni giti gia bata muno na no njira imwe ya kuonia wathani uria wiku andu a Mount Kenya mutiri hamwe nao koguo ni riganirwo ni cingi giki kiha kienda giki mbere ni gikurehe ururu muingi muno tondu noho ngina riu siasa cia 2027 ikwanjia na Gachagua ngiona giti kiu Gachagua ndariethaga andu yahuraniri thiini wa kiama giake nio mari mwethaga tondu ni ekira mucumari ati niwe wi iguru Mount Kenya riu koguo ni kiurona mbeca ni itwaritwo nyingi muno ku ministers MPs othe marorete mwena uriku mwena ucio ko ni nagunegera maro kisija ko ni kuga ati mheshimiwa thegia warika thegua niwe kingpin wa kura kirima are mukora gina bedroom ni mutindeke no riu niguo ndariga gwatiriri tondu kurai na by election andu maendaga ikare nyumba
Toru niwe ati niwe kingpin ikare nyumba no mwagangera imine to niko kamwanya ga guthie ku interact na andu abere na kumamenya wega makiria na kumaririkania na kumheria assurance koguo andu aria maraigaga ati hi niwe kingpin ndagirirwo guthie aragirirwo guthie na ature ku ngina muone gitikiriko kiu ni ukuona kiama kia guko ni thutha nao makoretwo magikobia maundu maria mothe makoretwo magika na kuma Gachagua wone ona agitembea na maguru na agithie kunywania macai na aria angi ni ukuona na mwena uyu ungi ni wekire atia ni wa wereirio undu ucio no iguire ngina horo wa mikawa kuria mikawa ni mihingure muno kuria andu ni mararia wega kisja kuria urabatara tu we ukire ukorwo ni wokira umire githugu othie kana mungethaniro kana mungetho ti undu ungibata we ni ukire umenyo umagare yes no mheshimiwa kurakirwo ati niguo aragurire nikio areheririe candidate ake ituro ile serious aratiga thiini wa ward peke yake mundu gwitwo Gachagua mundu gwitwo Gachagua kiama kia kiria Gachagua ekitire ni political scientist we athomete science ya uteti tu hamwe na riu we nendikirie ati tikuheana candidate ballot ni gutuike ati kiama ng'ania kina mundu ballot ni mathabu mekagwo aikorwo turakiuga ithuothe twi urumwe wa mung'ethaniro ri gutiri hindi DP kiama kia DP kia Justin Muturi kana kia DCP kia Gachagua kana Jubilee twagirwo gukorwo tukirwo at any given time na nikio wonire ngina thutha ngina wakio ni gukungia wara na kuhe mundu tigiti kuria kundu gugwitwo mbere kiama gia cemani kieheririe ki koguo Gachagua ukorwo akiheria andu ake ri ti ati niguo enaguo hasha we ndenda ukorwo ati kwina muhuraniri tu wa kiama maenda mundu wa opposition to gukwiragwo cigire giko itiri ukavi gitike na DP kina Jubilee kina Wiper kina DCP riu ugere munyaka muno wa kiama kia UDA korwo Muturi ni arugamirie mundu na mundu gwitwo Jubilee ni arugamia mundu na mundu gwitwo DCP no riu ugwitikirania ati ni mundu umwe ona meikinya rimwe bunge karisha ikinya rimwe bunge mheshimiwa gweta uga ati ni njiro yothe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akorwo akihotana giturwa giki hihi kuhotana gwake na ciama iria igiri cina uga munene ni kiama kia DCP na kiama kia Jubilee thiini wa gicigo kia Mount Kenya na ni aronekana akiorota kiama kia Jubilee na njira nene muno makiria nginya hatharani hihi ni kuga kiama giki kianyu meri yake ni gukorwo ikimunyo ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua actually kiama giki gitu kia Jubilee tondu wa gukorwo wa kugonderera kuria kugondereirwo ni andu anyitite minara me thiini wa iturwa cia wathani wa kiama ri na ti mugathe President Uhuru Kenyatta aria mehokeirwo ri ni andu aingi ni andu magondereire muno na angiti ateti no tu hamwe na riu ri ni guo kwiragwo iria iraruma ni andu maingagira ino itu yaga guthi na mbere kururuma ri tugakora ni ino ni yarurumia na gikate na igithie to ni ukuona Gachagua akiri na mituki ya guthie ground na gaka niko kamwegekega muno ngina kiama gitu kia Jubilee gukorwo na friendly rivalry na kiama kia DCP kiama kia Wangari wa Karua PLP kuria mashinani no tutingigeikara uguo ati tukiuga tondu twari wathani-ini na ni kiama kia mugathe kiki uguo ti kuiganu ukorwo ni kiama kiretanio na mugathe ni ratu head start rira tuguthie ground no muhaga turute maguru ngunia na turute maguru kiraini no ndirona ta tungihota gwika uguo na andu tacio ndakwira aria mehokeirwo ituro inene thiini wa kiama mheshimiwa turarekania haria na kumaraba guikara atia kuoneka kamega na president aronekana gitura ikinyo na kinyote na njira nene muno makiria na ne gitura ngenda githie mwena wa thirikari na kihita tuna kinege gatate ka mundu tago ndakwa na Setha Panyako hihi ndahene assumption kiama KUD kihoto kuria mwena wa Maraba utati kuma ukigarirwo ata kuria gitoro kia Western no na haria kindi kiari guku Mount Kenya niho Wetangula na mundu gwitwo Mudavadi mari to nake George Natembea niwe Gachagua kuria Western na riu no ya mari madio na madithi riu ndakwira nake riu mundu gwitwo Seth Panyako angiona giti kiu karwari agikomaga na iratu kuma umuthi na mundu gwitwo Wetangula na mundu gwitwo Mudavadi kuu ni mirigo mangianjia kuoha na president riu thuruke mageke yuri ni akwanjia kuona ndari na andu arehoka guku kundu gwitwo Mount Kenya gutiri andu
na andå arä hokete western nä maracindwo ona kå ndå gå gwä two Magarini rä nä kå ndå very interesting må ndå gwä two Mukuhi kuu nä kuona kå nä very interesting ithe icio ithatå nä very interesting tondå icio ciothe nä andå arä a marangethanä ra na broad base na andå arä a marangethanä ra na andå arä a no ahuti horo ege Maina Magarini ndirona Gachagua kå rä a mwena wa Magarini no igä rä kä cio å ratiga Kalonzo Musyoka ä strategy ni tondå rä rä må ndå å gwä two Gachagua nä wa bata må no haha mbere andå aingä kå rä a Magarini nä andå nä ikamba tondå nä maikå rå kire kä anda kä u nä aingä må no rä u rä må ndå å gwä two Karonjo å kä hota å kä arie kä neca na andå acio makamũigua rĩu ũmenye rĩu andũ nĩkĩo ndĩrakwĩra kea ĩtagwo kea kana kenga no nĩ gĩtĩ kĩu tondũ wa high cousins arĩa mingi kenda twĩ hamwe kĩo ndĩrakwĩra nginya gĩcũa-inĩ through Muhammad Ali nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene mũno ũkĩhanĩka iturũ-inĩ icio tũkĩrĩkio na kũndũ gũgwĩtwo gũkũ Kasipul Kasipul Kabondo nona nakuo ũrĩa ũkĩhana mũndũ ũgwĩtwo Aroko nake no aragĩthiĩ akĩhũranaga na rĩu nakuo no kũrehe maũndũ mangĩ ma bata mũno koguo rũciũ nĩ mũthenya wa bata mũno mũndũ gwĩtwo Mukuhi siasa-inĩ cia Kenya na kwahota gũkorwo maũndũ marĩa makahanĩka rũciũ maimĩrĩra ma ithurano ici nĩ magũkorwo na implication thĩinĩ wa ithurano cia 2027 na ũrĩa andũ magũikara reke tuone kana 48% ĩno ya Gachagua ĩno igire nĩwe warehe thĩinĩ wa UDA rĩ twahota kũmĩona rũciũ rĩu amĩkĩrĩte mũgongo akiuma nayo koguo gĩtirĩ hamwe cimenda kuga atĩ hena karia ciarwo mũthenya ũcio igathikwo he andũ rĩu ona matigũkorwo marĩ o kuo no marĩonanagĩrĩrio ũyũ ona tondũ wamuona gũtirĩ ũndũ ahana wĩ hau tu ũyũ nĩ tondũ wamuona ona gĩtĩ kĩa mũkĩndĩ kĩrĩ ti guaranteed post 2027 yes tondũ nĩ arĩragwo no rĩu onake mũgatheti William nĩ mũndũ wa mathabu we rĩ ona gĩtĩ kĩa hau hanyu nja ndwarehire we nĩ waremirwo nĩ ũtendero wa hau hanyu nja nĩ atĩ ũranjĩra Kindiki nĩ atĩ ũranjĩra Wetangula nĩ atĩ ũranjĩra Mudavadi no wone tondũ siasa itirĩ thoni ona ũguo no athiarĩrie nginya na Tembea ona Gachagua no igua akĩarĩrio nake rĩu akĩarĩrio nake nĩ possible thĩinĩ wa kĩharo gĩa ũteti na moranwo na andũ a Mount Kenya na mheshimiwa koguo mũthenya rũciũ ũhoro wĩgiĩ mena ũteti wa kĩrĩma mũno wa kĩrĩma nganja nĩ gathira na nĩ ngwĩraga kũrĩ andũ ũtagacoka kũigua rĩngĩ kwĩ marĩtwa manene andũ aya matũhũragĩra inegene gũkũ na gũtũhũrĩra gĩthũri ũtagacoka kũigua siasa cianjia na kũrĩ andũ ũtarĩ waigua no mekuo nĩ mombirwo nĩ Ngai na magĩciarwo nĩ atumia marĩtwo ũtarĩ waigua nĩo magathurwo maseneta nĩo magathurwo ma MP nĩo magathurwo ma MC bũrũri wa Kenya na mũno mũno gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na nĩkĩo ũiguaga nginya Gachagua nake athikĩrĩirie kĩ athikĩrĩirie ground na ithuothe nginya session teno nĩ mũthikagĩrĩria kũrĩa andũ maraiga ũcio tiuge atĩ wa Gachagua ithuĩ nginya kiugo mambo ni tofauti kwa ground koguo ground nĩ ya bata mũno ndonire nginya mũkang'ata ũmũĩ gavana wa Murang'a akiuga we kuria mukenda andũ nĩ kuo ngarora ndaraigua ũguo tondũ nĩ mwago araigire niĩ na inyuĩ nĩ ũhete ũrĩa ũngĩ wĩra ĩrĩ ti mũhete wĩra mwakĩnjĩra gacira nĩko gakarĩ no ngĩrege gũthiĩ gacira kau mwanjĩra tigũikara ngĩrĩrĩ bainĩ tigũikara thikũ cirareka marũa na nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ korire marũa tu mandĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ kuo nĩ tũkũria gavana wa Murang'a wa Kang'ata wa marũa andĩke marũa Nwanyita nĩona mũthure kana nĩ mũtheru Paul andĩkaga rĩa mbere akĩandĩkĩra Akorintho metagwo Akorintho na akandĩka rĩa kerĩ koguo nake rĩagĩrĩirwo rĩu gũkĩandĩka marũa gĩtuĩro ũrĩa ũkĩhana ona Kariobangi tũkĩrĩkia rĩ tuone ũrĩa ũgathiĩ rũciũ ona gũtuĩka niĩ rĩu no ngĩhũrĩrĩre be mũndũ witũ wa United Opposition etagwo Wanyuike Kariobangi nĩ tũrehoka nakĩo kĩndũ kĩu tũngĩona rĩ na ithuĩ tũkona bragging rights gũkũ taũni gwacigo nini mheshimiwa Ruku egũtiga ho nake ũmenye Ruku warĩ mũmbunge wa kũndũ gũkũ atiga CDF atiga gĩtĩ gĩa kwamũrwo na ekũrĩ hatĩka-inĩ rĩu rĩ nĩ andũ arĩa mokaga na Ruku rũigũ nĩ andũ ta acio mũndũ wĩtwo Kisja rĩu Ruku hatĩka-inĩ gũtirĩ gwake kwega onake gĩtĩ gĩake kĩa minister gĩtigũthiĩ rĩu no nĩ gĩgathiĩ thutha ũyũ na Gachagua nĩ amwĩrire wega ũgacoka kũ ũgeni warĩkia gũthira ũgacoka kũ
na nä gå ragä tuä ka nä magerete å rä a mangä hota no nä kå roneka mbere nä kå ritå må no wena karinda ndigå cia nä makoretwo makä rä a irio igakinya nda reke tå kinyärie hau by Friday rä må ndå gwä two Mukuhi rä gå gä kä a rä Friday gå gä kä a rä tå gakorwo twä na maimä rä ra mothe ma no rainå kire na no tanainå ka no menye gä kä kä a mbere nä gatagatä ga kä ndä kä na Gachagua koguo na tikarioki na Musendes etagwo Rio etagwo Muthende nä å cio ti acio erä aca na njuge Karici na Gachagua nä mateithä tie Muthende må no tå tarakä muä koguo kå rä a mbara nä cia rä era-inä tå tarakä nä roigua kä aria ä hau tiho tå kä rä fire nä ngatha mwecimiwa tå ngane muthenya wa Sunday thä-inä wa kä rä getaga maruru ma kiumia gä kä no kä rangä rwo no rangä Kanairo thayå nä wona må rata wa Kisijo må geithie må no må ndå gwä two gavana etagwo Bazenga må ndå gwä two Mwangi wa Gakuya nä ngå må geithia ndaga barabara-inä ä no ya Kiambu må geithärie må no na no kä hetwo itemi gå tigä rä ra Karũibangi DCP nä yakä hotana rä u nä hega thengio må no mwecimwa thengio må ikari wa Machakos atå menyithie mathaa